Arutwo a tene thukuru-inĩ wa sekondari wa Cibara mwena wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua marekinyĩtie thukuru-inĩ ũcio gũtuga arutwo 150 na mĩtambo ya komputa ĩrĩa ĩkũmahotithia kũgacĩrithia mathomo mao kuona matikoretwo na mĩtambo ya kũigana. Kĩrora tukiona mũndũ kũringana na tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ nĩ tũrabatarania tũkorwo na gadget ta ici cia gũteithĩrĩria mathomo-inĩ. Ndĩraragia na mwarimũ ũmwe aranjĩra ati magithoma o handu no nginya merwo methe kindu. Arutwo acio maugite mathomire na makirikia mathomo matari mona komputa, mathina maria maugite matingĩenda matũngwo ni aruna ao kahinda-inĩ gaka. Cukuru iria itarĩ na technology, itarĩ na komputa na cukuru iria ciĩna komputa, ũngĩringithania arutwo acio ona ũhetũkĩte gũthiĩ university ĩkoragwo nditũ tondũ ndũrĩ ũramenyana na komputa na mũndũ nĩ ageragĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ ũkĩringithanio na ciana icio ingĩ nĩ ciũĩ no we ndũĩ, so ĩgatigwo nĩ we wĩyethere komputa wĩthomithie ũmenye. Morĩtie thirikari nene gũtigĩrĩra macukuru ma icagi-inĩ nĩ matambĩrio thitima nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma mathomo ma komputa. Cukuru ingĩ rĩngĩ nĩ iremaga tondũ kwĩna arumina aya angĩ mendaga gũka gwĩkĩra gadget ta icio no ma approach cukuru magakora citirĩ thitima. Nĩ marore also line icio cia kĩrĩa cia thitima ikinye rural areas cukuru muno specific nĩ igũteithĩrĩria andũ aingĩ muno. Aciari thukuru-inĩ ũcio maugĩte nĩ maũkĩtwo nĩ mũrigo mũnene kuona arutwo mararĩkagia kĩrathi gĩa form 4 matathomete kũhũthĩra komputa no rĩu marĩamũkagĩra mathomo macio marĩ o thukuru-inĩ ũcio wa Cibara. In fact ndakena nĩ project yo ya komputa tondũ kũrĩa Eldoret rĩ arĩa mathomeire kuo akwa rĩ nĩ twamarĩhagĩra computer packages tondũ ikĩrĩ o hau na nĩ nyingĩ. Mwana ũcio agĩcoka gũka cukuru komputa ti ng'eni nake. Cukuru itũ no nginya thiĩ na mbere tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua kĩndũ kĩerũ nĩ gĩoka rĩ gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũthiĩ kũmenya na gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũkorwo handũ hena indo iria nawe ũngĩbatara. Ta rĩu gũtirĩ hĩndĩ tũkuga ta rĩu tũrarĩ na grade 10 nĩ tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa atĩ mwana igua atĩ Cibara gũtirĩ komputa na gwĩ kũngĩ kwĩna komputa ndangĩũka cukuru wa Cibara. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.